Amen. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Ni watinda umenyereirwo ni Mwathani witu Jesu Kristo. Ndiho na ndina thayo na gikeno kia Ngai ni kumenya Ngai uyu niwe uthurite na akanyamura na ni ngatua matua mega na marumu guikara na gweterera Ngai wa Isiraeli ni tondu we ndari hindi acenjagia kana akagaruruka. Ni njui nawe ni watinda na thayo na ni watinda na gikeno na ni watinda uiyuririrwo ni wega no tugi wa Ngai. Hwaini mwega turanyitanira nawe thiini wa kigongona gia Theophilus TV murata wa Ngai, na ni TV itu ni TV yanyu na ni TV iria twitikiritio gukorwo tukihunjia kiugo kia Ngai na gukorwo tukimemerekia uhoro wa thamaki wa Ngai no uhoro wa thingu no theru wa Ngai witu. Mwathani arogocwo muno na ngakena ni kumenya andu aria othe turanyitanira nao na andu aria othe turi hamwe nao hwaini wa umuthi ti aingi matamenyete mathani tucenjetie ma mahoya ma hwaini na tukamekira thaa 2 o nginya thaa 4 cia utuku. Na ni wega ni tondu wa mahinda macio Ngai arathia tuhete ona kuongererwo ndagika 30 githi to kiama kia Ngai na githi to hinya wa Ngai. Uguo Ngai amurathime muno muno na mweke wega aria turanyitanira nao twi thiini wa Theophilus TV. Ni kuri andu mari mwena-ini wa fan page, kuri andu me YouTube, na Ngai witu ni mwihokeku nginya ona aria maratunyita turi bururi-ini witu wa Kenya, na tugakena muno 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 ni tondu Ngai witu ni ekite maundu manene. Ni njui ni watinda na thayo na ni watinda na gikeno kia Ngai, na tondu muthenya wa umuthi ni muthenya wa Jumatatu ni kwenda twambiririe na mahoya nigetha Ngai witu etikire gutwarana hamwe na ithui mahoya-ini maya ma hwaini kwambiriria umuthi tutwarane na Ngai witu o nginya muthenya wa Friday. Na ndetikia Ngai witu no egutuhotanira. Ni tuthiite wega na no tuonete hinya na unene wa Ngai, na no tuiguite ngumo yake, no tuiguite unene wake, na no turathie na mbere na kumweterera na gwitikia Jesu Kristo muru wa Ngai ari iguru ritu maundu-ini mothe. Wi muthuri, wi mutumia, wi kuri uri, wi mwanake, wi muiritu, ona wi mwana munyinyi, wi hari uri, wi hariririe nigetha twambararie Ngai wa Isiraeli na tumurie etikire gukorwo ari Ngai witu, tumuhoe na etikire gutuhe, tumurie ciuria na etikire gutucokeria, tumuthaithe na etikire guthaithika ni tondu ni Ngai, nigetha atuhe kiumia kiega kia urutani uria Ngai witu atuhaririirie na kia utungata uria Ngai witu atuhaririirie. Wi muthuri, wi mutumia, wi mwanake, wi muiritu, na wi mwana munyinyi, wi kuri uri o uri bururi-ini uyu witu wa Kenya, ona aria mari mabururi-ini ma nanja, Ngai witu aromutungata na aromwika maundu mega, ona aromuonekanira maundu-ini mothe wega. No tugi wa Ngai witu uikare iguru rienyu no korwo wi muingi maundu-ini mothe. Ni kwenda tuingire mahoya-ini na ni kwenda twithagathage turie rutha na twire Ngai twi haha kiumia giki ni tukwenda ugitiri waku, ni tukwenda kumenyererwo niwe, ni tukwenda thayo waku, ona gikeno giaku ni tukwenda thiini wa ritwa ria Jesu. No nduri ungi tutangiriganirwo tumwira ni tukwenda gukumenya muno, na wona twarikia hau ni ngukwira undu uria ungi tugukorwo tugika thiini wa ritwa ria Jesu. Twakwambararia muno na twakwinyihiria ni tondu we niwe Ngai witu, twagutugiria ni tondu ni uri tha ona ni uri utugi muingi. Ndakwinyihiria muno hwaini uyu wa muthenya wa umuthi ngikwira ni thengio ni tondu wa utugi no nene waku. Ndiroi ni unyendete na wendo wa mageganio, ona ndiroi ni wendete ndungata ici na wendo wa mageganio. Ndiroi ni ugutuhomithania hwaini wa muthenya wa umuthi kuma githaa gia thaa 2 nginya thaa 4 utungata-ini wa mahoya ma hwaini. Na riri Jesu mwega na mutugi, ni twakenio niwe ni tondu wa gutwihokera ihinda riri, ni twakenio niwe ni tondu wa gutwihokera ithaa riri na ndagika-ini ino,
ona muthenya uyu wa Jumatatu tukorwo twi njira-ini ciaku na tugigukumia tugikugatha na tugikwambararia muno tukiuga wi mutheru. Nitukwenda wambaniririe hamwe na ithuĩ utungata ũrĩa tuhete wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nitukwenda Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩkĩre ciugo nĩmĩ-inĩ citũ nĩgetha tũciarie ikinyĩrĩre andũ aku. Ngĩaria mũgambo ũrĩa ngwaria reke ũkorwo wĩ waku, ngĩaria kiugo kĩrĩa ngwaria reke gĩkorwo gĩ gĩaku na gĩkũgocithie. Reke ndikarie maũndũ ndĩĩrĩte niĩ mwene, reke njarie marĩa Roho wa Ngai ekũndeithia kwarĩria kanitha waku mahinda maya ma marigĩrĩrio. Tondũ kwĩna nduma meciria-inĩ ma andũ, kwĩna nduma maitho-inĩ ma andũ, kwĩna nduma nginya ngoro-inĩ cia andũ, no nĩtũkwĩrirĩirie mũno Ngai witũ na nĩtũkwendete mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩtwĩrirĩirie kũrutwo nĩwe. Tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, no nĩ tondũ wa kũgerera kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu kũrĩa kũragurarirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici na thakame ĩraitĩka mũtharaba-inĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ĩratũthambia na ĩratũtheria. Nĩkĩo nĩtũrarũgama njĩra-inĩ ciaku na tũkarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV tũgakwĩra wĩ Ngai. Kiumia gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatu, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ona mũthenya wa kerĩ ũtwarane hamwe na ithuĩ, mũthenya wa gatatũ na wa kana na wa gatano ũkorwo ũrĩ Ngai witũ na ũkorwo ũrĩ hinya witũ. Ona mũthenya wa gatano tũgĩtũngana mahoya thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware twĩ moko-inĩ maku, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũrĩambararagia mũthenya na ũtukũ, na nĩwe Ngai ũrĩa tũkũgoca. Mĩĩrĩ ĩno itũ ndũkarore mawathe mayo na ũhũthũ wayo, no tondũ wĩ Ngai mũigua tha, tondũ wĩ Ngai mũtugi, njiguĩrĩra tha na ũnyamũkĩrie ndakaya. Ndaringaringa mũrango gwaku hingũrĩra, ndamathia kiugo gĩaku tũma ndĩkĩone na ndĩgĩtaũkwo. Na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtũũro ũrĩa tũgatũũrania nawe nĩ ũtũũro ũtarĩ mũthia, na nĩguo ndĩrerirĩria, nĩguo athuri aya marerirĩria, nĩguo atumia aya marerirĩria, na anake na airĩtu na ciana cia ngenge noguo marerirĩria. Na tondũ nĩ ũrĩ thayũ, harũrũkia thayũ kiumia-inĩ gĩkĩ, harũrũkia gĩkeno kiumia-inĩ gĩkĩ, harũrũkia ũtungata mwerũ kiumia-inĩ gĩkĩ. Ngai reke tuone hinya na ũnene waku ũgĩka maũndũ manene Mwathani. Kĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona kĩa ma, we ũtũũraga muoyo, kĩrĩa guohorera kĩgongona-inĩ gĩkĩ reke gĩtuĩke gĩa kuohorwo, tondũ maandĩko nĩ manjĩtĩkĩrĩtie atĩ kĩrĩa ngohora nĩ ũkohora na kĩrĩa ngoha nĩ ũkoha. Ngai mũthamaki wa thamaki, thamakĩra kĩgongona gĩkĩ. Ndakĩhitha na ndakĩnengera na moko-inĩ maku, ngĩgĩtheria na ngĩkĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hotana Ngai mũthamaki wa thamaki, nĩgetha wĩra waku ũrutĩke na ũhũthe. Ciugo iria ngwaria mũnene wa nene, reke ikũgocithie gũkũ thĩ guothe na igũtĩithie. Ũrutani ũrĩa ngũrutana reke ũkorwo nĩ waku Mwathani. Ĩtĩkĩra kũhe roho wa ũũgĩ, ĩtĩkĩra kũhe roho wa ũmenyo, na wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa ma ngĩe na bĩba na gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ, nĩgetha ndarĩtũma rĩathĩke, ndarĩarĩria rĩthikĩrĩrie, ndohora mũndũ kũgerera rĩera-inĩ rĩrĩ ohoke, ndaria ũtugi waku ũkinyĩrĩre andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aku aya marĩ itanda-inĩ cia thibitarĩ, ona aya marĩ itanda-inĩ cia mĩciĩ marwarĩte. Jehova, ndaria kũhona ũhonio ũkonekana, nĩ tondũ we wĩ wiki nowe ũngĩhota kũhonania na gwĩka maũndũ manene. Ũhotithĩtie kwaria nĩ ngwaria, ũnjĩrĩte njuge nĩ nguga, ũnjĩrĩte njohore nĩ nguohora, nĩ tondũ we nĩwe Ngai wakwa. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũrambagĩrĩria thaa 1:30. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ noguo nĩguo igũrũ rĩũĩ, no nĩ wega nĩ gũtuongerera nuthu ithaa
nĩ twakwĩnyihĩria mũno Mwathani, nĩ twakwambararia mũno Ngai witũ, nĩ twagũtũũgĩria mũno, nĩ gũtũgarũranĩria mathaa. Ithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ ndetia araika arĩa ũtũmaga ithaa rĩrĩ nĩgetha marangĩre wĩra waku, ona maikarie wĩra waku, ona moke moe mabataro na merirĩria ma ngoro citũ nĩgetha mamakinyie gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Rĩu ndĩrenda gũkũririkania na ngwĩre mũthamaki wa thamaki, tũrĩambagĩrĩria thaa igĩrĩ o nginya thaa inya. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ mathaa-inĩ maya, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ ũhotani witũ mathaa-inĩ maya. Na tondũ nĩ tũiguanĩire ũguo Mwathani, we thamakĩra ngoro citũ ona thamakĩre meciria maitũ. Ĩtĩkĩra gũtũcerera, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ kuma thaa igĩrĩ cia hwaĩ-inĩ o nginya gĩthaa gĩa thaa inya. Na tondũ nĩ ũthamakagĩra andũ aku, thamakĩra ngoro ici citũ, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ. Ũnene waku nĩ mũingĩ Mwathani, na nĩguo twĩrirĩirie mũno. Eheria roho wa itherũ thĩinĩ witũ, eheria roho wa rũmena thĩinĩ witũ, eheria roho wa kũnyarara na kũhũthia na kũira thĩinĩ witũ. Wĩkĩre roho waku mũtheru one kanya thĩinĩ witũ, atũrute na atũthomithie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno, nĩgetha tũtaũkwo nĩ ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengio Jesũ mũthamaki wa thamaki, we nĩwe tũgũtũũra twambararĩtie, we nĩwe tũgũtũũra tũinamĩrĩire. We wĩ Ngai mũthamaki wa thamaki, wĩ Ngai mũthingu, wĩ Ngai mũtheru, nĩ ũnyararĩtwo gũkũ thĩ. No ithuĩ ta ndungata na ngombo cia wĩra waku, twĩ thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũtigũkũnyarara, tũtigũkũira, tũtigũkũhũthia. Ona arĩa makũnyararaga na arĩa makũhũthagia, ona arĩa makũrumaga, ona arĩa Ngai kĩgongona kĩama makoretwo me kaoti-inĩ cia gũtahĩkania Jesũ Kristo, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, hinya waku no ũkuonekana, no ũnene waku no ũkuonekana, no ũtoorania waku no ũkuonekana. Nĩ njũĩ nĩ ũrĩ thayũ na nĩ ũrĩ gũkirĩrĩria na nĩ ũrĩ gweterera, nĩgetha ũrore hihi kana kuoneka ũmwe wa kũgarũrũka. Na kwaga ndũrĩ thĩna kũharũrũkia mwaki na ũbiriti, ndũrĩ thĩna kũharũrũkia mũiyũro wa maĩ, nĩgetha wĩgocithie na wĩonanie. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. We nĩwe tũkwambararia ũtukũ wa ũmũthĩ, we nĩwe tũkũnenehia ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhĩrĩga, tũtikũinamĩrĩra ngai cia ũndũire, tũtikũinamĩrĩra ngai cia ũgĩkũyũ, tũkũinamĩrĩra Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki. We ũhonanagia, we ũhonokagia, we wĩkaga maũndũ manene, na tũtiĩgarũrũka meciria, tũtiĩcenjia mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ, ona muonere witũ tũtiĩcenjia na tũtiĩgarũrũka. Tũtirĩ magongona tũkũinamĩrĩra ma athuri kana atumia arĩa matũciarĩte kana arĩa tũciarĩtwo nao. Tũkũinamĩrĩra igongona rĩrĩ rĩmwe rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩrĩ rĩtacenjagia na rĩtagarũrũkaga. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie na wĩonanie, we mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Gũtirĩ thakame ĩngĩ ĩrabatara gũitĩka ya mbũri kana ndegwa. Magongona mothe mararutwo ma mbũri na ndegwa matatha na kũhaka andũ thakame mũtwe na gũtahĩkania. We ũtũũraga muoyo, maya tũtirĩ namo, tũtinyitanĩire na andũ aya ona makorwo marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, no tũnyitanĩire na gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru, na tũtirĩ ngwatanĩro nao, na nĩkĩo twĩtigithũkanĩtie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Tũkeyohania na gĩthima gĩtheru, tũkeyohania na kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩtĩkĩtie we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We nĩwe tũkũinamĩrĩra, we nĩwe tũgũtĩithia, we nĩwe tũkũgocithia. Na tondũ nĩ ũrĩ ũthingu na nĩ ũrĩ ũtheru, ũcio nĩguo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũgwĩkĩrĩra gũkorwo naguo, nĩgetha tũtoranĩrie gũkũ mũhuro wa riũa. Thĩno ndĩrĩ moko-inĩ ma mũndũ, ona ndĩrĩ moko-inĩ ma mũgĩkũyũ, ona ndĩrĩ moko-inĩ ma mĩhĩrĩga, ona ndĩrĩ moko-inĩ ma cult, tondũ ona matiũĩ itugĩ cia thĩ ĩno harĩa irĩ. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa ũthamaki,
tondu we mutheru na we muthingu ni oe kihumo kiayo na ni oe kirikiriro kiayo nikio ndakwinyihiria muno na ndagwita Ngai wakwa ndagwita munene wa nene na ndahoya gutherio na kuiguirirwo thaniwe nigetha hote kwariria kirindi giki aria mekuigua maigue aria megutaukwo mataukwo na aria mekumenya mamenye aria guthura no kwamura mahotithie gugutungata na manaroho na Ngai kigongona kia mawionanie ni tondu watha ciaku no tugi waku ni thengio we muriithi wa reithi we otagarurukaga no tacenjagia we niwe twitikitie we ndagitari wa madagitari we muthamaki wa thamaki we uinamagirirwo guku thi guothe na kuu matuini ni ndakwinyihiria muno ni ndagutugiria muno we Ngai hamwe na ithui twarana hamwe na ithui na wike maundu manene nigetha wigocithie tugithie na mbere no tungata uyu ndahoya kuhithwo niwe ndahoya kwambarario niwe ndahoya kuheo ugi niwe na kuhumbwo riri niwe nigetha migambo iria ngwaria thino igwe na nyite na yaga kuigwa muthamaki wa thamaki yaga kunyita Ngai kigongona kia matuini nie ndingiurio thakame ya mundu tondu murangiria ngikona uru erekeire itura age kwanirira na age kuwaria uru ucio ngigoka na thakame itangike thakame we gacokerera muriithi kana gacokerera murangiri wewe Ngai wakwa we Ngai muthingu na we Ngai mutheru ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha muno ndahitha ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iretu na ciana cia ngenge aya mari woro-ini na aya mari YouTube-ini ona aya mari Theophilus TV-ini ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo aria mari bururi-ini wa Kenya ona aria mari mabururi-ini ma nanja ndamahitha guoko-ini gwaku handu matangikinyirika ni kaoti ya muthemba o wothe na handu matangikinyirika ni saitani na hoi mihianano handu matangikinyirika ni daimono na tugetigithukania na aria metuaga ariu na ari aithe witu na tio na aria mokaga makururitie wara aria mendaga favor kuma kuri andu ithuĩ tutirabatara favor ya andu turabatara favor kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thingu na ũtheru kiria oikaragira kiria githeru kuri riũa iyo niyo favor ĩrĩa turabatara iyo niyo favor ĩrĩa ndirabatara ndirabatara favor kuma kanua-inĩ kandu ndirabatara favor kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thingu na ũtheru tondu we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga favor yaku ndethiraga no ngumo cia andu nĩ ithiraga na ikarangĩrĩrio thĩ tĩri-inĩ mũndũ wahumbwo na kĩhumbu gĩa tĩri ritwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno ritwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha ndeiga moko-inĩ maku Mwathani ngĩkwĩra we nĩwe gĩkeno na we nĩwe thayũ we nĩwe hinya witũ aya arĩa marwarĩte arĩa tũrĩ nao mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha aria mari na ruo mehererie ruo aria mari na kieha mehererie kieha aria hinyaru mekire hinya aria matari thayo mahe thayo Ngai kigongona kia matuini na aria mari na ruo ngoro na aria ngoro ciao iroira na itiratigithĩria kura Jehova honia ngoro ici eheria ruo rũrũ rwĩ thĩinĩ wa ngoro cia andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na tondu nĩ ũrĩ hinya mũingĩ wĩgocithie na wĩonanie twi moko-inĩ maku tugikwira wi mutheru Ngai turakwira wi mutheru na wi mwagiriru rwimbo rũrũ rukoragwo tũnua-inĩ twa ciũmbe inya iria i muoyo rukoragwo tũnua-inĩ twa thuri arĩa 24 makiruta thũmbĩ ciao mĩtwe magaturumithia mothiũ mao thĩ magũrũ-inĩ maku nyarĩrĩ-inĩ ciaku magakoinamĩrĩra makoiga wi mutheru na ithuĩ twoiga wi mutheru mũno mũthamaki wa thamaki wi mutheru mũno Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na wi mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe eheria matũhũhũ thĩinĩ witũ eheria ũrimũ thĩinĩ witũ wĩkĩre roho wa ũgĩ nigetha tũkũhunjie na manaroho thĩno yothe ĩtarĩ gĩkindĩrio thĩno yothe ĩiyũrĩte nduma nĩ tũgũkararia mĩhianano nĩ tũgũkararia ũhoi wa ndaimono nĩ tũgũkararia magongona mothe marĩa mararutwo mũthenya na ũtukũ ithuĩ tũkahanda igongona rĩrĩa rĩrarutirwo mũthenya barigici rĩa kũgurara kwa mbare ya Jusufu
ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. We nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti. Gũtiramakania tũkũbatithia atĩa, gũtimaramakania tũgwĩtwo marĩtwa marĩkũ, no tuoiga we wĩ Ngai na wĩ mũhotani. Gũtiramakania tũkũimitĩtwo atĩa, Ngai kĩgongona kĩama nĩ arĩa methaga gĩa kũrĩa na kũnyua na kũimitĩti ndungata ciaku na kũingĩria roho wa itherũ ũtungata-inĩ. Jehova wĩgocithie na wĩonanie, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, nĩwe njetereire kuona ũkĩgocithia no gĩka maũndũ manene. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndĩ moko-inĩ maku, na tondũ nĩ ũrĩ tha, njiguĩrĩra tha na ũhotanĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kemenyai kuitereirio mutirike otheri mumurikire andu njira ya iguru nioyo ya nduriri ciothe mumionokie uiyuro wa mai waiyurire thi nuhu maria nana maonokirio ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rimwe na ningĩ mĩaka mĩrongo mũgwanja na mĩaka ĩtano, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mũmĩhonokie. Ũira mũtheru ũtaonirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe agĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre
atwĩhonokie. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Mũini wa rwĩmbo aratwĩra tigai gũtuĩka ithuki, menyai nĩ mũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri, na gĩthuki gĩtirĩ ũndũ gĩkaga. Nĩ wega kwaga gũtuĩka gĩthuki ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ũtheri watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Ũtheri ũcio ndũcoketio thitoo, ũrĩ o kuo nĩguo ũgũtũtongoria mũrutĩre-inĩ wa wĩra ũrĩa ũrabatarania mahinda-inĩ maya. Nĩgetha Musa atongorio nĩ ũtheri ũcio mũnene agĩthiĩ mbara kwa Firaũni, tondũ nĩ kwamenyekaga kwa Firaũni kũiyũrĩte nduma na kũiyũrĩte ũhoi wa mĩhianano, kũiyũrĩte ũthamaki wa nyoka, ũthamaki wa wara, ũthamaki wa kũhatanĩrĩria, ũthamaki wa ũhinga. Mwathani arogocwo. Na nĩ nginya Musa angĩatongoririo nĩ ũtheri, no ũtheri nĩ Jesu Kristo mũno wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa andũ aingĩ matarenda kũigua kĩgwetwo, na tũtiĩtigithĩria kũmũgweta tondũ nĩ mũthamaki wa athamaki. Ũrĩa rĩera rĩrĩ rĩtarenda kũigua kĩgwetwo, ũcio nĩwe ngũgweta na nyanĩrĩre njuge nĩ mũthamaki wa thamaki, na ndarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Ndarabatara hinya ũcio waku, arabatara hinya wake wonekane thĩinĩ waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya witũ ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Mwathani arogocwo. Hinya witũ ndũrĩ ũndũ ũngĩka, no hinya wa Ngai nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩka. Ũũgĩ witũ ndũrĩ handũ ũngĩthiĩ, no ũũgĩ wa Ngai nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩka. Mwathani arogocwo. Ũtheri witũ nĩ wa toci na thitima na kanyitĩra na tawa wa pressure, ũcio nĩguo ũtheri witũ. No ũtheri wa Ngai ũmũrĩkaga nginya kũrĩa thĩinĩ kũrĩa Firaũni ahithĩte mĩano yake. Musa agataũkwo agomeka nyũmba-inĩ karĩa, na hinya wa Ngai witũ ũkonekana, na ũtorania wa Ngai witũ ũkonekana. Kanyitĩra gaku na gatawa gaku kamũrĩkaga hau ũrĩ, ũguo nĩ ũgeretie mũno. Ũtheri wa Ngai nĩ ũtheri mũnene. Mwathani arogocwo. Ngakena nĩ Ngai ũyũ tondũ nĩ Ngai mũtugi na Ngai mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Twĩ hamwe nawe niĩ Bishop John Gĩthirĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ marĩ thĩinĩ wa YouTube, kũrĩ andũ marĩ thĩinĩ wa fan page, na kũrĩ andũ marĩ locally thĩinĩ wa Theophilus TV. Kũndũ guothe nĩ kwega, na nĩ tũretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ ndatoragio, nĩwe ũtoranagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtheri ũcio watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Firaũni ndataũkagwo nĩ Musa wega, no Musa nĩ ataũkagwo nĩ Firaũni, tondũ nĩ amenyaga Firaũni nĩ mũndũ wĩ wara, nĩ mũndũ ũrĩ ũhinga, na nĩ mũndũ mwĩĩ, nĩ mũndũ mwĩtaki. Nĩ itonga iria ciaragĩria andũ imanyirĩte ũguo. Nĩ muonaga ona bũrũri-inĩ kũrĩ andũ etaki mũno na kũrĩ andũ me mwĩtĩo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ mwĩtĩo ũcio wothe nĩ ũroka kũninwo. Ũhoi ũcio wa mĩhianano nĩ ũroka kũng'aũranio. Kauntĩ ĩyo wĩhokete nĩ ĩraninwo na nĩ ĩgũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩhianano ĩno andũ meigĩrĩire kwĩhoka nĩ ĩroka kũng'aũranio nĩ mwene hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ. Tũkai tũu wĩigĩte gwaku nyũmba, tũhĩndĩ tũu wĩigĩte kũrĩa rũthingo-inĩ twa ngũrwe, te nĩgetha ciana ciaku itikarogeke. Tũhĩndĩ tũu wĩkĩraga mbagi-inĩ ya ciana ciaku igĩthiĩ thukuru, nĩgetha atĩ itikae kũrogwo na itikae kuohwo. Tũrũrigi tũu mohaga moko-inĩ na ũkamoha magũrũ-inĩ. Hinya ũcio wĩhokete nĩ ũroka kũng'aũranio. Hinya ũrĩa ũtarĩ thira nĩ wa kiugo kĩa Ngai,
na uthamaki wa Ngai ndwithira. Mwathani arogocwo. Turatathi tuu tuirwo turaga bohete mututu ugatoiga haria murango-ini na ugaitaga hau murango-ini rucini na hwaini ati ageni makiingira matikaingira na miano matikae guguthukia. Ucio ni uhoi wa mihianano onaguo. Tumai tuguitagiriria ite wamenya ni kuroka ageni tenigetha matikae gutiga mathahia kana kauria megugika. Menya ni mihianano. Thakame ya Jesu Kristo ni njiganu thiini wa ritwa ria Jesu. Tumai tuguitagiriria indo cia thitima iria wendagia. Tumai tuguitagiriria mari iria wendagia. Ukahewo wira ni Ngai, ukahewo biashara njega ni Ngai, ugacoka ukehoka tumai twikarago kara kanyamu-ini ka plastic na gatikoragwo na ribo, ni gakoragwo konoritwo, gathii ugeitagiriria ati nigetha ni kuoha gandu geke atia. Iyo ni mihianano na niroka kung'auranio ne kung'auranio hamwe na biashara ciaku thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu arotuteithia. Ihato ici mwendagirio na ingi cianendio nginya ni atungatiri. Ici mwendagirio ati ngohate daimono. Daimono itihatagwo na kihato. Daimono ihatagwo ni thakame ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi na Ngai witu ni muiguatha. Na ni njui andu aingi mana henio muno na andu aingi mana tangika muno makagura kihato nginya magagikomagira ati kihato giki ni kihato kiamure ni gikaigwo na haha uguo gigakomagirwo. Tuonete maundu maingi gigakomagirwo ati riu kihato giki gitingihatana mundu ungi, na turerirwo ni mutungatiri witu gitikahutio ni nginya muiritu wa wira ni gia kuhata nyumba daimono. Daimono itirahatwo uguo morio na muru na moro wa ithe witu, irahatwo ni kiugo kia Ngai na thakame ya Jesu Kristo. Agiko wanagura kihato ni wahenirio. Mwathani arogocwo muno. Hinya wa gutorania uroima kiugo-ini kia Ngai, na Ngai uyu ndarenda madoido, Ngai uyu ndarenda sarakasi. Ngai arenda uthingu na utheru na uhoro wa ma, na kiugo giki nikio gigutorania. Mwathani arogocwo. Ihinda ni ikinyu tuhuhe coro miena yothe na yumaga ruhuho tukiugaga Jesu ni muthamaki. Mwathani arogocwo. Wa kuigua igue, wa gwitikie wa gukararia kararie. Bwana asifiwe sana. Wa kunyururia nyururie ni thina wake, na ndugatindie ukimaka ni andu uria mariuga uria mariaria. Gutire na ihinda ria guoya ria gwitigira kugathiriria muthamaki uria twendete. Tutikuinamirira uria dini irenda, tutikuinamirira na tutikufuata protocol cio ria thuria kanitha marenda na uria tungatiri marenda na uria hunjia marenda. Tukurumirira uria roho mutheru wa Ngai aroiga na uria kiugo kia Ngai kiroiga. Mwathani arogocwo. Na tondu matirutite kiao ri ni maikare uguo. Giki kiarutirwo kia mbari ya Isiraeli nikio tukurumirira, na kiao ri ni gia guthatia giki, kiao ni gia kuhunithia giki. Uguo hinya wa gutorania umite guoko-ini kwa Ngai witu. Mwathani arogocwo muno. Ni tucenjetie programs itu hanini, na nikio ndaingira mathaa ma thaa 2 mahoya-ini ma hwaini, na tuguthie nginya thaa 4 haria Ngai witu egutuhotithia. Na tungikona rucio ni hagirirwo ni gutinatinio kana kuongongererwo, ndukaigue wina thina, tondu ni hindi turetikia Ngai witu ari hamwe na ithui tubange wira uyu wa TV ino itu. Ndakurira itagwo TV itu. Theophilus TV ni TV itu, ni TV yaku. Ono ukimihingurira iga ndirahingurira TV iria yakwa iria hetwo ni Ngai. Mwathani arogocwo. Ngaigua uria Ngai arenda, ti uria kirindi kirenda, ti uria andu mekuga atia. Mwathani arogocwo. Ni uria Ngai witu arenda. Mwathani arogocwo. News iria twina cio nicio thamaki wa Ngai na nicio thamaki wa gutura. Tabarira iria twina cio ni cia gutungata Ngai, Ngai mutura muoyo, Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni muriithi akuriithie na akumenyerere na gutuge na gwike maundu mothe mega maria moimaga guoko-ini gwake, kuria kuiyuritwo ni tha na kuria kuiyuritwo ni utugi. Mwathani arogocwo muno. Ni njui wina thayo na wina gikeno kia Ngai na wina hinya wa Ngai na wina utorania wa Ngai. Ni turathoma thiini wa ibuku ria Danieli na ni twarikirie Danieli 8
na tukiuga rĩ nĩtũraingĩra Danieli 9 na tukiuga tũrenda kũigua ũhoro ũrĩa Danieli ihoya rĩa Danieli tondũ rĩu harĩa kinya kĩoneki-inĩ iroto-inĩ onake nĩ arabatara rĩrĩ kwamba kwĩĩta keheri-inĩ kwamba kwĩĩta kamũcemanio nĩgetha agĩe na ndagĩka 3 agĩe hihi na ndagĩka 2 agĩe hihi na mũthenya ũmwe kana ona nuthu ndagĩka etane Jerusalemu na Jerusalemu nĩ kũmũigua na nĩ kũmũthikĩrĩria agĩe na ihinda rĩa ihoya nĩgetha Ngai witũ amũhe ũũgĩ na ũtaũku wa kĩoneki na kĩroto gĩkĩ. Jibiraeli nĩ amũtaũrĩire nĩ amũheire ũhoro no mũndũ ũyũ nĩ atubunyĩkire nĩguo kĩrĩkanĩro kĩroiga akĩigua taringĩtwo iringi. So ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ agĩũkĩra rĩ nĩ arabatara strength ingĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai amũrathime mũno mũno ũkĩhumbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 9 na wahumbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 9 rĩ kiumia gĩkĩ tũgũtongorio nĩ kiugo thĩinĩ wa Ayubu 7. Rũcinĩ ũririkane nĩ tũthomire Ayubu 5 thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Nĩ tũthomire Ayubu 5 ndĩrenda ũhumbũrie Ayubu 7 na wahumbũria Ayubu 7 rĩ uge imeni no kĩhumbũria rĩ twambe tũheo rwĩmbo rũmwe nĩgetha ũkorwo webanga na wathoma raini 2 cia Ayubu 7 raini ya mbere ya kerĩ na ya gatatũ mũgendi wa 4 tũrĩkĩrie hau. No roho wa Ngai angĩenda tũthiĩ na mbere rĩ no tũgũthiĩ na mbere tũtirĩ ngarari na kiugo nĩ handũ gĩkinyaga ĩ ũkaigua nĩ kĩagĩa na hinya. Kiumia kĩrĩa kĩngĩ nĩ waririkana twatongoririo nĩ ibuku rĩrĩkũ? Kiumia gĩkĩ tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli tũtongorio nakĩo nĩ thĩinĩ wa Ayubu 7. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Tũheo rwĩmbo na tũingĩre thĩinĩ wa Ayubu 7 na wĩkĩre mark hau wĩkĩre karatathi thĩinĩ wa Danieli 9. Thank you. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba andere yaoirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire mbeco akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Aritharamayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe
mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake arecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu arubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agĩatũrwo natho mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Theophilus TV Murata wa Ngai. Amen, amen. Momĩrĩirie mũno nĩgetha marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Nĩ arutwo Jesu Kristo ruo rũrĩa magereire thĩinĩ waruo, thĩna ũrĩa magereire thĩinĩ waguo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ amatoranĩirie. Nĩ ũkinyĩte thĩinĩ wa Ayubu 7 ndũkiuge ameni. Esther Karanja nduge ameni ũkorwo nĩ ũkinyĩte thĩinĩ wa Ayubu 7 na ndĩrona George Kĩagi ndarĩ aratũmenyithia namba cia magũrũ-inĩ mena Jane Macharia mũtitũmenyithie namba cia magũrũ-inĩ nĩgetha andũ matige kũguũria mũno ndĩraigua tũratathi na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩkĩo kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria kiumia gĩkĩ nĩgetha tũikare tũkĩmenyaga ũrĩa tũtariĩ. Mwathani arogocwo. Anga mũndũ tota kũgererwo agereirwo ihinda rĩake rĩa gũtũũrio ita-inĩ gũkũ thĩ. Namo matukũ make anga tota matukũ ma ũrĩa mwandĩke wĩra. Tũretĩĩa nĩkĩ? Tũrehũthia nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Ko taramenya we ũrĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, we ũrĩ kaoti-inĩ nĩ ũrĩkua, nĩ ũrĩthira. Anga ndũrataũkwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ kũgererwo ũgereirwo matukũ na nĩ gũtarwo maratarwo. Mwathani arogocwo. Anga ndũramenya matukũ maku maratarwo ta mũndũ ũrĩa mwandĩke wĩra to mũthĩ nĩ mweri ĩmwe nĩ kũrĩ andũ arĩhe na kũrĩ andũ matarĩ arĩhe. Na ningĩ mũico wa mweri ũyũ rĩ no megũtara matukũ makiuga makinye mũico wa mweri rĩ matukũ makinye ningĩ marerũhĩ kũrĩ mũmandĩki. Matukũ macio nĩ mathiraga. Ũguo mwandĩkani no nginya arĩrĩhana. Mũtũrehi mũhuro wa riũa mũtũmbi ihinda nĩ rĩgũkinya no nginya ariũka kũrĩhana mũcara wĩra ũrĩa ũrutĩte. Wakorwo ũrĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano ũkũrĩhwo kũringana na ũhoi wa mĩhianano no twarwo kũrĩa Saitani arĩ. Mwathani arogocwo mũno.
nĩ kũgererwo tũgereirwo ariũ na arĩa ithe witũ na matukũ maitũ nĩ manyinyi mũno no ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ayubu ũraria na haha ũririkane na haha ũguo nĩ hwarĩtie ũhoro wa matukũ maitũ nĩ gũteng'era marateng'era na nĩkĩ andũ ona matirahota gũtara matukũ thikũ ici nĩ ũrĩa mateng'erire na harĩ thiri ĩmwe ngwenda gũkũhe wakorwo ũratigĩtie matukũ 41 ũkue watigaria matukũ 40 tondũ thikũ ĩmwe nĩ yeka atĩa nĩ yathira wakorwo ũratigĩtie matukũ 35 ũtigĩtie thikũ 34 nĩgetha ũkuo thikwo either ũthiĩ muoyo-inĩ kana ũkaheo muoyo wa tene na kana ũikio mwaki-inĩ kana ũheo muoyo wa tene na tene tondũ matukũ maitũ nĩ magere mwathani arogocwo na tiga kuga ndũgũkua tondũ rĩrĩ ona wakinyia mĩaka ĩyo 80 rĩ ũgagĩkua ona wakinyia mĩaka ĩyo 100 rĩ ũgagĩkua githĩ ndũgĩtigĩtie mĩaka 90 na thikũ 4 tondũ thikũ ĩmwe nĩ yagĩthira mwathani arogocwo tamenya atĩrĩrĩ ũhana ta mũthũkũmi na mũthũkũmi o ta ũrĩa araga rũhĩ nĩgetha ekĩrĩrwo mũcara wake rũhĩ-inĩ ũguo noguo ũrĩa ũtũhete wĩra egũka na arĩhane wĩra kũringana na ũrĩa andĩkanĩte mwathani arogocwo matukũ make anga to ta matukũ ma ũrĩa mwandĩke wĩra matukũ ma Ngai nĩ matukũ matariĩ ta ma mũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo mũico wa mweri wetagĩrĩra matukũ 30 mathire kana matukũ 15 mathire akĩheo warubanji Ngai witũ nĩ mwĩhokeku anga mũndũ tota kũgererwo agereirwo ihinda rĩake rĩa gũtũũrio ita-inĩ ita-inĩ rĩrĩ rona wĩ thĩinĩ warĩo rĩ ta rĩu twĩ thĩinĩ wa ita rĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ tũtigũtũũra ndũgecirie atĩ nĩ tũgũtũũra ndũgecirie tũkũhunjia ha mĩaka 100 oma nĩ atĩrĩrĩ okorwo tũhetwo matukũ 90 rĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wathira nĩ minus bwana asifiwe sana na matukũ rĩ no gũthira mareka atĩa na o ũrĩa kũrakĩa rĩ umenyage no gũikũrũka ũraikũrũka werekeire kaburi-inĩ tiga mwĩtĩo thĩno ĩna mwene hinya wĩ guoko-inĩ kwa Ngai witũ mwathani arogocwo wona gwakĩa o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa ũkamenya no ndakuhĩrĩria kaburi-inĩ tondũ matukũ maku ona wongererwo ta Ezekieli no ũrĩkoma kaburi-inĩ no ũrĩkoma no ũrĩthikwo mwathani arogocwo ũguo rĩ bata nĩ kũmenyana na mũtũmbi na kũmenyana na Ngai ũyũ ũtarĩ hĩndĩ angĩgarũrũka kana angĩcenjia mwathani arogocwo alafu rĩ nĩ andũ aingĩ matiendaga kũigua nĩ marĩkua Ngai mwendaga kũigua atĩ andũ a Ngai tarekei ndĩmwĩre kaba kũmwĩra ma ona wakorwo nĩ ũhetwo mĩaka 90 ririkana ũmũthĩ nĩ gwatuka nĩ minus rũciũ ti 90 nĩ mĩaka 89 na mũthenya ũmwe minus Ngai tondũ tũteithia mũno maandĩko makoiga atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndariĩ ta ngombo ĩrirĩirie mũno kĩgunyi ningĩ ta mũthũkũmi ũrĩa ũthethũkagĩra mũcara wake Ayubu akĩrũthĩrĩria akĩona nĩma niĩ ndũrĩte haha kĩgunyi-inĩ na ndariĩ ta mũthũkũmi ũrĩa ũthethũkagĩra mũcara wake na ndikuma kĩgunyi-inĩ ona ng'ombe ithire ona mbũri ithire ona mathĩna moke matari atĩa ndikuma kĩruru-inĩ kĩa Ngai ũrĩa wanyũmbire ona andũ mahoe na magarũrũke mahoe mĩhianano othe niĩ ndiĩgarũrũka na nĩkĩo riboti yoka kũrĩ Ayubu eragwo Ayubu mbũri ciaku rĩ gwathiĩ no ngagĩũkĩte na mbũri ndamakagio nĩ mbũri gũthira ndamakagio nĩ ngamĩra gũthira ona ũndũ ũrĩa ũmakagia wa Ayubu ciana iria twĩtĩaga nacio ndamakirio nĩcio amakagio nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yake mwathani arogocwo mũno niĩ rĩ ndariĩ ta ngombo ĩrirĩirie mũno kĩgunyi ngombo nĩ ĩbataraga handũ kĩgunyi-inĩ handũ kwĩyũa riũa yetereire kamũcara handũ kwĩyũa riũa yetereire mwathi wayo mwathani arogocwo mũno taririkana kĩgunyi kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jona aheirwo gĩa karũngũ aikarĩte kĩgunyi-inĩ tondũ nĩ arĩkirie kũhunjia na nĩ kwarire riũa no arĩ na bad motive etagĩrĩra kuona ũrĩa Nineve kũng'aũranio mwathani arogocwo andũ aingĩ nĩ matige ngoro ya ũiru nĩ matige ngoro ya rũmena nĩ makorwo na ngoro ya wendo tondũ mwene wĩra
nĩ aroka na hena wĩra ũkũrĩhwo kũringana na wĩra ũrĩa ũrutĩte na mũcara waku nĩ aũnyitĩte ũguo arorete gũkũnengera. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga gatatũ ĩkoiga atĩrĩrĩ, niĩ nĩguo nduĩrĩirwo atĩ ngĩe na mĩeri ya tũhũ na ngathĩrĩrwo ndarage marara ma mĩnoga. Bwana asifiwe sana. Saitani rĩ niendaga ngoro ya Ayubu ĩtubunyĩke na niendaga ngoro ya Ayubu ĩkorwo ĩ ya tũhũ nginya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Niendaga gũtua nginya ũtonga wa Ayubu nĩ wa tũhũ. Niendaga gũtua ngamĩra iria Ayubu arĩ nacio nĩ cia tũhũ. Mwathani arogocwo mũno. No ruo rũrĩa Ayubu arĩ naruo ona ihinda rĩrĩa eheririe andũ-inĩ agĩtwarwo kĩara-inĩ ehuragĩrie mũhu, marara maya njararire ma mĩnoga, Ngai witũ no amũririkanire na Ngai witũ no amũhotanĩire na Ngai witũ ndariganĩirwo nĩ Ayubu. Ariũ na arĩ ithe witũ, Saitani ũrĩa arakũbangĩra ndarakũbangĩra wega. Saitani angĩũrio arenda gũthinĩkanie, arenda kũnine nigetha wagwoho mũtharaba-inĩ mũtĩ-inĩ wa muoyo. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo ũrona kaũti cingĩhĩte ũguo. Githĩ ndũraiguire nĩ kũrĩ angĩ maratahĩkio Jesũ, makarutĩrwo magongona ma gũtahĩkio Jesũ. Niĩ ndingĩmũtahĩka ona ũngĩhe ndawa ndũrũ atĩa, ona we ndũkamũtahĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na hinya wa Ngai witũ wonekane mũno igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũmũtahĩkia ndaimono na thakame ya Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki. Tũmũtahĩkie mume ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, tũmũtahĩkie mume ihiko-inĩ cia tumia gwa tumia, tũmũtahĩkie mume kaoti-inĩ icio mwĩthĩinĩ wacio, mũkũninĩrwo ciana na njiarwa mwĩroreire. Mwaragia ũhoro wa mĩgũnda gũtunyanwo, mwaragia ũhoro wa manyũmba gũtunyanwo, mwaragia ũhoro wa maũndũ marĩa mangĩ andũ kũhatĩrĩrio na gũtunywo mĩcara yao, no nĩ mũkinyĩte harĩa mũkũng'aũranio ta ũrĩa Sodom na Gomora yang'aũranirio, mwaga gwĩthara na mwaga kwĩigua na gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Guoko kwa ũrĩa ũrĩ hinya nĩ kũrĩ wĩra-inĩ wakuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ atũteithie mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, tũtikae gũthũkio meciria, na nĩ ndamwĩrire gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo na nĩ gĩteng'erete mũno. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa marigweta nĩ megũthira, andũ arĩa matarigweta nĩ megũthira. Kwĩ hĩndĩ gũkinya ũragie ũkwambĩrĩra mathiko mao no kũrĩkia na mao, ukiuga kwambĩrĩra morĩa no rĩkie na morĩa maku namo makinye. No wakorwo wĩiguithanĩtie na njamba ĩrĩ hinya, njamba ĩrĩ ũrũme, mũthamaki wa thamaki, ũcio nĩ egũkũhe muoyo na atũme ũtũre muoyo nigetha mawĩko make monekane. Ũhoi ũrĩa wa mĩhianano ũhoetwo bũrũri ũyũ na ũrĩa ũhoetwo thĩ ĩno yothe ĩhoetwo twĩ gũkũ, no Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo tũtirĩ ngwatanĩro nacio marambararia mĩhianano, ona makorwo mararia Gĩkũyũ, ona makorwo mararia Kĩndũ, ithuĩ tũtirĩ ngwatanĩro nao. Mwathani arogocwo. Tũtirĩ ngwatanĩro na rũrĩrĩ o ruothe rũrahoya ũhoi wa mĩhianano, rũraruta magongona ma ũhoi wa ndaimono. Tũtirĩ ngwatanĩro nao, ona tũtikũmeta maruga-inĩ ma kwendia arĩ aitũ tio maciarĩte, tũtikũmeta maruga-inĩ ma ciana citũ ikĩgimara kana ikĩgũrana na maũndũ marĩa mangĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũgwĩtigithũkania na ũhoi wothe wa mĩhianano ũrĩa wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, na mũndũ wĩna matũ ma kũigua anjigue. Tiga ũguo twĩkaga atĩ anga no nginya wĩke ũndũ mũna aka nĩgetha wagĩthiĩ kwendia mwarĩ we niĩ nĩ niĩ njiarĩte, ũguo ngĩendia mwarĩ wakwa nĩndekwo nyendie. Ndikũrũmĩrĩra maũndũ marĩa mũrenda andũ marũmĩrĩre. Andũ a kĩgongona gĩa Theophilus nĩ etigĩri Ngai na nĩ mendete Ngai. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩguo nduĩrĩirwo atĩ ngĩe na mĩeri ya tũhũ na ngathĩrĩrwo ndarage marara ma mĩnoga. Mwathani arogocwo. Saitani atũtuĩrĩire gũthira, Saitani atũtuĩrĩire gĩkuũ, no ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo tũtiĩkua. Ona mĩĩrĩ ĩno itũ yeha
nekorwo ihurite igunyo na ironda ta iria ciarĩ na Ayubu, tutikũgarũrũka ona twararaja mũhu-inĩ, ona twararaja kĩara-inĩ, tutiĩgarũrũka na tutiĩcenjia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũgarũrũkĩtwo, atungatĩri nĩ magarũrũkĩte, anene nĩ magarũrũkĩte, athĩni nĩ magarũrũkĩte, ona makoima njĩra-inĩ cia Ngai mũtũra muoyo, makaingĩra njĩra-inĩ cia irĩra ingĩ itiganĩte, itariĩ irĩra cia iheti, irĩra itarĩ na kĩguni, na irĩra itarĩ na kĩhoto, na irĩra itaragocithia Ngai mũtũra muoyo. Ngai witũ arotũteithia, Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue gũcaya kwa Ayubu, atĩ rĩrĩa ndakoma njũragia atĩrĩ, ndĩrĩũkĩra rĩ, tondũ wa ruo, tondũ wa thĩna ũrĩa wĩho. Rĩrĩa ndakoma njũragia ndĩrĩũkĩra rĩ, nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ tondũ rĩrĩ, thĩna ũrĩa ndĩnaguo wa mbere, ciana ciakwa irathirire ndĩroreire. Gũthira gwa ciana nĩ kũingĩra njohi-inĩ wĩroreire, nĩ kũingĩra ũmaraya-inĩ wĩroreire, nĩ kũingĩra ũhoi-inĩ wa mĩhianano wĩroreire, nĩ kũingĩra ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme wĩroreire, airĩtu nĩ kũingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia wĩroreire, no kamenya nĩ mũrũguo ũranyitithanio na mũriũ wa ng'ania, magĩka ũhiki mũnene, na matiranyitithanĩrio na kũu nja, maranyitithanĩrio nginya makanitha-inĩ, na makanitha matiraria nĩ ũndũ wa mbeca. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega, twĩtigithũkanie na maũndũ maya, tondũ o toguo Sodom na Gomora yang'aũranirio, Ngai ũcio ndacenjetie, Ngai ũcio ndagarũrũkĩte, arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthingu na ũtheru, na nĩ Ngai mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Atĩ rĩrĩa Ayubu agĩkoma, oragia ngokĩra rĩ, oragia ngũkĩra rĩ, kũrĩkia rĩu, tondũ rĩrĩ, ũyũ nĩ Ayubu ũrĩa ũrarĩ na hinya wa mwĩrĩ, ũrĩa ũrarĩ na ũkengu wa mwĩrĩ na riri wa Ngai. Rĩu mwĩrĩ ũyũ wake wothe ũiyũrĩtwo tu nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri, mwĩrĩ ũyũ wothe ũiyũrĩtwo nĩ mathĩna, mwĩrĩ ũyũ wothe ũiyũrĩtwo nĩ ruo. Ngoro ĩno nĩ ĩracaya nĩ tondũ icio nĩ ciana, icio nĩ ng'ombe, ũtonga wake wothe nĩ ũharaganire. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtĩithia wa arĩa marĩ ake, na nĩ egũtĩithia kiugo gĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Atĩ ũtukũ ũgagĩtuĩka no mũraya, ũgĩkoma na ndũrona toro, wegarũra mwena wa ũmotho nĩguo, wegarũra mwena wa ũrĩo no ruo, ũgokĩra ũgaikara thĩ no ruo, wageria kũgĩra tũmaĩ ũnyue no ruo, tondũ nĩ ũrona ũtukũ nĩ ũraihire, nĩ tondũ wa ruo rũrĩa tũrĩ naruo. Ariũ na arĩa ithe witũ, Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ aromenyerera arĩa marĩ ake, na Ngai ũrotũmenyerera nĩ tondũ ithuĩ nĩ matua tũtuĩte makuga na tũkehĩta, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na gĩkũyũ kĩigue harĩa kĩrĩ. Niĩ ndikũinamĩrĩra mĩhianano, na andũ aya Ngai matikũinamĩrĩra mĩhianano, na matikũhoithio mĩhianano nĩ nyakĩnyua, matikũhoithio mĩhianano nĩ ngatha, matikũhoithio mĩhianano nĩ arũme kana nĩ anake kana nĩ athuri. Tũgũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Atĩ rĩrĩa ndakoma njũragia atĩrĩ, ndĩrĩũkĩra rĩ, ningĩ ũkona atĩrĩrĩ, ũtukũ ũcio ũgagĩtuĩka no mũraya. Nĩ Ayubu ũraria, akona ũtukũ ũcio ũiyũrĩtwo nĩ mĩtangĩko mĩingĩ mũno, akona thĩna ũcio nĩ waingĩha mũno. Ngai witũ arotũteithia, arĩ na arĩa ithe witũ. Tahumburia na haha ũguo, tũkinye na haha ũguo kamũra-inĩ ga gatano, atĩ rĩrĩa ndakoma njũragia atĩrĩ, ndĩrĩũkĩra rĩ, ũtukũ ũgagĩtuĩka no mũraya, na ndaraga ngĩangangaga o nginya gũkĩe. Ĩni ũraraga ũkĩangangaga, nĩkĩo ndakwĩra gũkĩraga ũkanyua tũmaĩ, ũgokĩra ũkĩagarũra mwena ũyũ, ũgathiĩ bata rita rĩa mbere na rĩa kerĩ, rĩa mbere ũgathiĩ bata mũnyinyi, rĩa kerĩ ũgathiĩ bata mũnene, no kwanganga ũranganga, ũgathiĩ kitchen ũkoima ũkarũma tũnyeni nĩ kwanganga ũranganga, tondũ nĩ wagĩte thayũ. Ariũ na arĩa ithe witũ, hinya wa Ngai witũ nĩ ũtũhe gĩkindĩrio kĩega kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ Ayubu ona nganga, nĩ tondũ wa ruo rũrĩa arĩ naruo, ngoro yake nĩ yarĩ na thayũ nĩ tondũ wa Ngai mũnene. Mwathani arogocwo. Nĩ tũraiguanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ, twĩ hamwe. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na mwĩke wega, na mũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga gatano. Mwĩrĩ wakwa ũiyũirwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri,
ikonde ciakwa nĩ igucanagĩrĩra mwathani arogocwo igacoka kũgucũkana rĩngĩ ta igue. Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ wakwa ũiyũirwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Mwĩrĩ ũcio waku ũihũirwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri, noguo nĩguo kũrĩ, whether you like it or not. Ũihũirwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Wakorwo wĩ mũtungu ta metha ĩno, wakorwo ũkĩohagĩra nda haha ũmĩoyaga na njeki na gatoka mĩoha na mĩhĩndo nĩ ũrĩa kĩrĩ nene, menya ũguo noguo igunyũ ciaku ciĩ nyingĩ. Wakorwo wĩ kamũndũ gaceke gatangĩihũria nyama mũkuha, menya ũguo noguo tũgunyũ twaku twĩ tũnini. Ũguo tiga kũmaka, no tige gwĩtĩra Ngai ũyũ nĩoĩ ndaka ĩrĩa anyitithanĩrie nĩgetha kũmbe na gĩcoka kĩmĩtua igunyũ, na nĩoĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire amĩtue igunyũ. Mwathani arogocwo. Ayubu akiuga mwĩrĩ ũyũ wakwa ũiyũirwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Ũguo ũrona njigana, Mwathani arogocwo, ndĩ kana kamera ici nĩ irakĩoya wega maticetete. Ũguo ũrona njigana, ũguo nĩguo igunyũ ciakwa cigana. Mwĩrĩ ũyũ ũihũirwo nĩ igunyũ na kĩ? Na ngũmba cia tĩri. Ariũ na arĩa ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Mwĩrĩ ũcio waku ona waũrora, ona wĩke pedicure, kana ĩtagwo pedicure kana manicure kana ũrĩa igĩtagwo, ona hũra sikirabu tiga kũmaka, nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Ona nyua ndawa nĩgetha werũhe, mwĩrĩ ũcio waku ũiyũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Ayubu akiuga mwĩrĩ ũyũ wakwa ũiyũirwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Ikonde ciakwa nĩ igucanagĩrĩra igacokaga kũgucũkana rĩngĩ. No ũmũthĩ ũrona haha thithi hegathĩte na hanyorokete ta hambi icohu. Rũciũ ũgakora ningĩ hekũnjĩte ũguo rigagwo atĩ mũndũ ũyũ no kaĩ akũra narua atĩa. Mwathani arogocwo. Tondũ ikonde ici nĩ igucanagĩrĩra na nĩ icokanagĩrĩra. Warora moko nĩ wona ũrĩa marũngarĩte wega na matikĩrĩ maibuta marĩa ma God maraimbaite ciara iraiganaga ũguo, no Ngai witũ nĩ mũtugi. Ona guoko gũkũ na guoko gwĩ straight, rũciũ nĩ kũrakũnjana, ũkũroraga wone kũhana karatathi ka naironi gacokanĩrĩirio kena takataka, moko makũnjanĩte. Rĩu no ũmũthĩ mecimuthi tiga mwĩtĩo, tondũ nĩ igunyũ iretĩĩa. Mwĩrĩ ũcio waku ũihũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri, tondũ Ayubu oigire mwĩrĩ ũyũ wakwa ũiyũirwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Ikonde ciakwa nĩ igucanagĩrĩra igacokaga kũgucũka rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Igucanagĩrĩra ikegatha ta nĩ ithiĩ kũrire nĩ kũrĩithia kũgathwo na macini, ũthiĩ ũkagathwo. Rĩu nĩ kũrĩ andũ magucirio gũkũ makĩraihoka mũno, magĩkwo plastic surgery matikae gũkũra mũno, na ta makagĩkuo gĩũkaga kĩhĩtũkĩte plastic surgery igathiĩ kĩingĩrĩte ũgakirio ngoroku. Na nĩngenaga tondũ matihotaga gwĩka plastic surgery ya ngoro. Mwathani arogocwo mũno. Hinya wa Ngai witũ nĩguo gũtũtoranĩria. Menya mwĩtĩo ũrĩa tũkoragwo naguo no wa tũhũ, no tũmenye mĩĩrĩ ĩno itũ ĩiyũirwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Wakorwo wĩ wa kilo 90, menya igunyũ nĩ kilo 90. Wakorwo wĩ wa kilo 75, menya igunyũ nĩ kilo 75. Tau nĩ ndĩ wa 56. Augo ndĩ wa kilo 56, ũkamenya na kilo cia igunyũ rĩ, kaĩ hau no 56 iye. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩa ithe witũ. Ngĩrĩkia laini ya mũico nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na nĩgetha Ngai witũ atũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, matukũ makwa nĩ marathira na ihenya, rĩkĩrĩte rĩa kanyamũ karĩa gakonjithanagia uthi tama ũgĩtumwo. Amen. Nĩ gũthira marathira itarĩ na ũndũ ũrĩa ndĩrĩgĩrĩire. Mwathani arogocwo. Wĩrĩgĩrĩire ũndũ ũrĩkũ mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ? Wĩrĩgĩrĩire ũndũ ũrĩkũ tondũ matukũ no gũthira marathira? Wĩrĩgĩrĩire ũndũ ũrĩkũ tondũ matukũ nĩ gũthira marathira? Na nĩ waigua mwĩrĩ ũcio waku nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Ona rĩrĩa wĩ ũmaraya-inĩ menyaga nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri irahũra ũmaraya. Rĩrĩa wĩ waganu-inĩ, rĩrĩa ũrĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, menyaga nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri irĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Rĩrĩa ũrĩ waganu-inĩ wa mũthemba, ona rĩrĩa ũratunya na mĩgũnda, na rĩrĩa ũratunya atumia ndigwa na ciana cia ndigwa mĩgũnda, ona rĩrĩa ũraingata mũka wa mũrũ wa thoguo tondũ nĩ arakuithirie mũthuri, tondũ rĩu nĩ ũrona nĩ ekũgaya mũgũnda ũcio na ciana icio nĩ ikũgaya.
ona rĩrĩa ũratunyana mũgũnda ũcio, ona rĩrĩa ũraingata mũka wa mũrũguo aciarĩte ihega gũciarĩra mũthuri na agagũciara kwanja wewe mũtumia no kamũingata no kũiga ndũmwe tondũ mũthuri nĩ akua, menya nĩ igunyũ iramũingata. Wewe kĩgunyũ wĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, menya ũrĩa tũhũ, menya ũrĩa thĩna. No rĩrĩ nĩgetha tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩega na nĩgetha matukũ maya maitũ magĩthira tũgĩe na ũndũ twĩrĩgĩrĩire, nĩ tũingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai na tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana kĩgarũrũkaga. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ waigua? Mwathani arogocwo. Ona wona mũndũ agĩkũhatĩrĩria ũkamenya mũndũ arahatĩrĩria rĩ, kaĩ mũndũ ũrahatĩrĩria rĩ, kaĩ mwĩrĩ wake ũiyũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Ona aya marahatĩrĩria ciana cia ndigwa na ciana cia ngoriai rĩ, menyai atĩrĩrĩ, kaĩ nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Menyai nĩ mathĩna matheri, menya matukũ maku nĩ marathira na ihenya. Rĩkĩrĩte rĩa kanyamũ karĩa gakonjithanagia uthi ta mogĩtumwo, kanyamũ kau kagera kau gateng'eraga, arĩa manatuma na carahani gateng'eraga gathiaga ihenya na gatirũgamaga. Ona mwene macini ndamenyaga gathiaga na speed ĩrĩkũ, no nĩ gathiaga na speed ya igũrũ mũno. Matukũ maku ũguo nĩguo mateng'erete. No kaĩ ũrona ta wĩna matukũ ũkĩrora ũrona ta wĩna mathaa nĩ ũndũ wa mĩbango ĩrĩa wĩnayo. Ũgĩrũthĩrĩria kaĩ ũrona ta wĩna mahinda no mahinda kaĩ ndũrĩ namo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ mahinda kaĩ ndũrĩ namo brother mahinda kaĩ ndũrĩ namo sister. Menya atĩrĩrĩ, tungata Ngai rĩu ikonde cia mwĩrĩ waku itaneha na itanagucũkana na itanacokanĩrĩra. No menye atĩrĩrĩ, ihinda nĩ ikinyu ũgĩe na ũndũ ũrĩa wĩrĩgĩrĩire, na ingĩhoya ũndũ ũrĩa wĩrĩgĩrĩire ũkorwo nĩ ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũkorwo nĩ ũtugi wa Ngai na ũkorwo nĩ ũhotani wa Ngai na ũkorwo nĩ thayũ wa Ngai, na tũgatũrania na Jesu witũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩtũiguanĩra. Tareke tũcokere Kamũrĩ-inĩ ga gatano. Nĩ maandĩko na ndiũ kana kĩrĩkanĩro gĩaku kĩroiga ta ũrĩa kĩa Bishop kĩroiga. Ndũĩ rĩngĩ gitũ nĩ kiugaga rĩrĩ ũrĩa tũrenda. Mwathani arogocwo. No ũmũthĩ rĩ, tareke tuge ũrĩa gĩkĩ kĩroiga. Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ wakwa ũiyũirwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Ikonde ciakwa nĩ igucanagĩrĩra igĩcokaga kũgucũkana rĩngĩ. Haiya, matukũ makwa nĩ marathira na ihenya rĩkĩrĩte rĩa kanyamũ karĩa gakonjithanagia uthi tama ũgĩtumwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũthira marathira itarĩ nondũ ũrĩa ndĩrĩgĩrĩire. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩrĩgĩrĩire mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Ndũgĩe na kwĩrĩgĩrĩra ũthamaki wa gũtũũra, ndũgĩe na kwĩrĩgĩrĩra ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũgĩe na kwĩrĩgĩrĩra mũhonokia, ndũgĩe na kwĩrĩgĩrĩra ũhonokia ũrĩa ũtagathira, na wĩtĩkĩre kumbũra na kuga Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki, wĩtĩkĩre kuga Jesu nĩ mũrĩithi, wĩtĩkĩre kuga Jesu nĩ mũhotani, ũtekũmakio nĩ arĩa matarenda kũigua Jesu akĩgwetwo. Matigakũmakie, makio nĩ ũrĩa wĩrĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa ũthamaki wa gũtũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Rĩu rĩ, kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria gĩatũmenye mĩĩrĩ ĩno itũ na twetĩa nayo ĩiyũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Wona wĩna kilo 60 ũkamenya igunyũ no kilo 60. Wona wĩna kilo 18 ũkamenya igunyũ no kilo 18. Wona wĩ mũtungu rĩ, ũgakĩmenya noguo igunyũ ciaku ciĩ nyingĩ. Wona wĩ mũceke rĩ, ũgakĩmenya noguo tũgunyũ twaku twĩ tũnini na tũkae kũgia andũ, tũgunyũ twaku nĩ tũnini. Wona ũigananĩirie ũkamenya ũguo noguo igunyũ ciaku ciigananĩirie. Wona ũigana Bishop ũkamenya ona niĩ rĩ, mwĩrĩ ũyũ wakwa rĩ, ona ndĩ Bishop ũihũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Ũguo rĩ, ona ũgĩtunyana nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Mwathani arogocwo. Ona ũkĩhoya mĩhianano nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Bure kabisa. Mĩĩrĩ ĩno ĩihũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. No twĩrĩgĩrĩire kĩ? Nĩkĩ tũratarajia? Rekei twĩrĩgĩrĩre ũthamaki ũrĩa wa gũtũũra. Twĩrĩgĩrĩre kiugo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩrĩgĩrĩre gũgatũũrania na Jesu witũ mĩaka
itari muthia twaima muhuro wa riwa igunyo ici wona ciacokio tĩri-inĩ na ifu yo menye no woigire atiriri ate mundu muciare ni mundu mukari aikaraga kahinda kanini atengeraga tari kiruru na ndakindagiria mundu muciare ni mundu muka mwathani arogocwo atengeraga tari kiruru na ndakindagiria aikaraga ihinda inyinyi Ngai witu ni atuteithie tondu matuko maitu ni manini tuheo rwimbo tucoke na hari uguo tuingire thiini wa ibuku ria Danieli 9 tuthie na mbere na urutani witu wa Danieli na kuguũrĩrio. God bless you. Theophilus TV Murata wa Ngai. Amen, amen. Ni Theophilus TV mahwaini twi hamwe ni nawe twihokeirwo wira-ini uyu ni Ngai. Ni njui ni uhumburitie thiini wa ibuku ria Danieli 9 na tukumiambiriria umuthi kamulaini ka mbere tuthie na mbere. Bwana asifiwe sana.
Na rĩrĩ, mwaka wa mbere ũrĩa Dario mũrũ wa Ahasuerusu wa rũciaro rwa Amidia akorirwo athamakĩte, owe ũcio watuĩtwo mũthamaki wa Akalidei. Tareke njokere. Na rĩrĩ, mwaka wa mbere ũrĩa Dario mũrũ wa Ahasuerusu wa rũciaro rwa Amedia akorirwo athamakĩte, owe ũcio watuĩtwo mũthamaki wa Akalidei. Atuĩtwo mũthamaki wa Akalidei na nĩ Dario mũrũ wa Ahasuerusu, nĩ wa rũciaro rwa andũ megwĩtwo Amedia, na ndika tũngĩmeta Amedia kana Amedia, o ũrĩa we ũgũtaũkwo, pronunciation yaku ndĩgakũmakie na yakwa ndĩgakũmakie. Mwathani arogocwo. Akorirwo athamakĩte, owe ũcio watuĩtwo mũthamaki wa Akalidei. Bwana asifiwe sana. Gũgĩka atĩa Dario mũrũ wa Ahasuerusu rĩ akorwo athamakĩte ihinda rĩu atuĩtwo mũthamaki wa Akalidei rĩ, gũgĩthiĩ atĩa? Tareke tũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ. O mwaka wa mbere wa gũthamaka kũu gwake rĩ, nĩguo niĩ Danieli ndonire mabuku-inĩ, na hau ũkururĩre tondũ haha nĩ tũrĩcoka, na harĩa ndakwa nĩ tũrĩcoka ũkamenyaga ona twaikara no tũrĩthirũka, no tũrĩka atĩa, no tũrĩcoka. Nĩguo niĩ Danieli ndonire mabuku-inĩ ũhoro wa Jehova, ũhoro ũrĩa Jehova amenyithirie Jeremia. Na haha rĩ, uririkane Jeremia niwe warĩtie ũhoro wa itũra rĩa Babyloni, na niho ndakwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Jeremia nĩgetha tũtaũkwo nĩ ũndũ ũyũ wega. Nake mũndũ ũgwĩtwo Danieli rĩ, nĩ kuona onire mabuku-inĩ ũhoro ũrĩa Jehova amenyithirie mũndũ ũgwĩtwo mũnabii Jeremia, ũrĩa mũnabii Mwathani arogocwo. Na Jeremia nake rĩ, ũhoro ũrĩa wandĩkire ibuku-inĩ tondũ nĩ kuonio onetio, nĩ kwarĩrio arĩirio ũhoro-inĩ wa ihinda rĩrĩ Danieli aragerera, na ũhoro-inĩ wa ihinda rĩrĩa Danieli ekũhĩtũkĩra, na ũhoro-inĩ wa ihinda rĩrĩa Danieli ekũrĩkĩrĩria. Ũhoro ũcio wothe wĩ thĩinĩ wa mabuku-inĩ ma Jeremia, na nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Danieli atoranĩrio nĩ Ngai, onio maũndũ macio mothe Jeremia arĩtie, no nio ũrathi ũcio wothe Jeremia arathĩte, nĩho aingĩrire mahoya-inĩ, na nĩho aingĩrire maru-inĩ, na nĩho tũinaga kĩbungo kĩa rwĩmbo tũkoiga atĩrĩrĩ, Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ ma, na ruo rwarĩ rũnene rwanaga ta rwa gĩkuũ, Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Tũgacoka tũkoiga atĩrĩrĩ, maithori macio marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona, Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Tathikĩrĩria haha, matũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia, Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩgetha Ngai nĩ ũguo arakare nĩ atĩa gwathiĩte, nĩgetha Ngai nĩ ũguo arakare. Tareke twambĩrĩrie kĩbungo kĩa mbere. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩoya ngai nyeni. Hau ha ngai nyeni niho ndĩrenda tũkinye. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩoya ngai nyeni, ta iria ihoetwo ihinda-inĩ rĩrĩ, ngai iria ihoetwo mahinda-inĩ maya tũrĩ. Mwathani arogocwo mũno. Haya, tareke tũcokere kamũra-inĩ ga kerĩ nĩgetha tũkarĩkie gothe tũkinye kamũra-inĩ ga gatatũ,
nigetha unyitithanie maundu macio mothe na Ngai twaguthaitha utuhe roho wa ugi na roho wa umenyo na roho wa utauku. Kiria turabatara ni roho waku mutheru tondu niwe murutani witu munene. Mwathani arogocwo. O mwaka wa mbere wa guthamaka kuu gwake ri niguo ni Danieli ndonire mabuku-ini uhoro uria Jehova amenyithirie Jeremia uria munabii uhoro waguo. Uga ameni. Wa uria miaka eigana iria Jerusalemu ligaikara riri rianange na ni miaka 70. Uga ameni. Ithe ndwataũkwo uhoro wa miaka 70 haria woimire ni Jeremia wawaritie na niwe wonetio kioneki-ini, niwe waririo ni Ngai kiroto-ini. Danieli ri gatagati-ini kondo-ini uyu ri arenda kuruta wira uriku? Miaka 70 ni mithiru, miaka 70 ni ikinyanĩire. Mwathani arogocwo. Na tondu ihinda ni ikinyu ari na ari ithe witu ri kiria giatumaga andu aya matahwo niki? Matahitwo ni tondu wa gutahikio Ngai wa Isiraeli toria andu maratahikio Jesu mahinda maya. Matahitwo makonyitwo migwate. Mwathani arogocwo. Ni tondu wa andu aya gwitikia Ngai nyeni ta iria muretikia ihinda-ini riri. Matahitwo niki? Andu aya mari arathimira wira wa moko mao no thiini wa biacara-ini ciao ni maigaga ihengere ciohoi wa mihianano, ni maigaga acera na masitarothu. Ni tuguthoma uhoro ucio thiini wa ibuku ria Jeremia. Acera na kigongona kia masitarothu. Mwathani arogocwo. Bali masitarothu itagwo mabali na masitarothu riaritio uhoro wario ni mundu ugwitwo Jeremia. Mabali na masitarothu ici ri nicio maigaga mawira-ini mao, nicio maigaga nyumba-ini ciao, nicio makuaga magithie na njira. Nyonaga ona ta macikuaga na ndithomete hau ni example ndiraheana. Nyonaga ona ta macikuaga magithie nginya kuriithia. Ona muriithi riri etorwo akiriithia mburi ndonaga ta akomagira mabali masitarothu. Ni tondu wa kwirigwo kwao na kwaga kwimenya kwao nikio giatumirwo matahwo, na matahirwo miaka mingi muno, miaka 70. O ta uria muthenya wa umuthi andu mariganirwo makoya Ngai ciohoi wa mihianano magacingiria nyumba ciao thiini, maigaga runkinya hau, ruhia hau, murati na hau, ati ni tondu ati anganirira iraheanwo. Ngai cio muingiritie thiini ni ikumunyira na ni mugutahwo hamwe na aka anyu na ciana cianyu mwaga kugaruruka na mwaga kwirira. Riri ni ihinda ta riria Danieli athaithanire na ni kuonio onirio uhoro wa uria Babyloni gwatarie na uria Jeremia ateithitio agikorwo nake ni andikite ni oete kiandiki na akandika uria andu mehokete ngai cia Bali makiriganirwo makiaga gwitaukwo gukigia na roho wa confusion ta uria ugite kuo bururi-ini mahinda maya. Ni kugite na roho wa confusion, ni kugite na roho muingi muno wa uhoi wa mihianano, gukagia na magongona maingi mararutwo every Tuesday na every Friday. No nginya mburi ikue nyingi muno, no nginya ng'ombe ikue nyingi muno, no nginya ndegwa ikue nyingi muno, no nginya ago makunurwo aingi muno na makanewo kamuti na kamuthigi ati nigakuheana kirira. Makerigwo na makaga gwitaukwo, makerigwo na makaga kwimenya. Uguo ni gutahwo megutahwo, na matahwo ni muthamaki uria ukumataha ni uria turathomirie uhoro wake, uhoro wa muthamaki mwi, uhoro wa muthamaki mwiti, uhoro wa muthamaki muturiku, muthamaki utari tha na muthamaki uhigireire. Katiguo turathomire nawe, ndirakwirire ndukariganirwo ni ndiriganagirwo. Muthamaki uhigireire mawatho-ini mothe na ningugweta kiugo giki na unyite. Uguo muthamaki uyu ni uhigireire watho-ini wa Ithiramu, ni uhigireire watho-ini wa Buddhism, ni uhigireire watho-ini wa Hinduism, ni uhigireire watho-ini wa Buddhist, ni uhigireire watho-ini wa Christianity. Gatagati-ini ka mothamaki macio mothe na maundu macio mothe ohigireire thiini wamo ni ekuhota kumenya
uria kuhingica andu a Ngai na uria gutharia mawatho na uria kuhota gutharia nginya maathani 10 ma Ngai na uria kuhota kugeria gucenjia nginya ciathe na mahinda iria iheanitwo ibuku-ini itheru ria Ngai. Mundu uria wi matu ma kuigua ni akiigue na mundu uria wina maitho ma kuona ni akione. Riu mihianano ino ikitio micii-ini itu igaikio mawira-ini maitu tondu ndirakurira muthamaki uyu ni ohigireire muno na mbiriirie wira kahinda gathiangu tukiamba gutestwo na guikirio thiini wa supernatural power uhoro wa mundu wi kihiko-ini kia rume kwa rume gikigeria kwendio thiini wa bururi wa Africa, mabururi mamwe makirugama wega na Ngai akihotana na hinya wa Ngai witu ukionekana. Kiari kigeranio kirito muno na wari uhoro murito muno tondu muthamaki uria uikarire gite gio thamaki wa thi wa nduma ni Saitani no thamaki uria arawenderia andu aria mari na hinya na andu aria mari igweta tondu ndakwirire andu moimaga thutha mundu wi igweta na meitanie nake tondu matingienda kumuhitiria. Mwathani arogocwo muno nikio gitumaga wone gutihuthagirwo muthini, gutihuthagirwo mundu utari kiene, kuhuthagirwo mundu wina hinya na mundu ungihota kuhuthira mbeca ciake nigetha he andu amaricruit uhoi-ini wa Ngai muno. Ndikane twanyitanira ari na rithe witu tareke tucokere kamuraini ga keri ka mbere na ga keri tondu ni hindi twambiriria ibuku ria Danieli kenda kamuraini ka mbere tuthome wega uigue na tuthome kamuraini ga keri uthikiririe wega no nyite. Mwathani arogocwo muno na ni njui Ngai witu ni mutugi na Ngai witu ni mwihokeku. Na riri mwaka wa mbere uria Dario muru wa Ahasuerusu wa ruciaro rwa Media akorirwo athamakite owe ucio watuitwo muthamaki wa Akalidei. Mwathani arogocwo ni twanyitanira. O mwaka wa mbere wa guthamaka kuu gwake ri niguo nie Danieli ndonire mabuku-ini uhoro uria Jehova amenyithirie Jeremia. Mwathani arogocwo githe tutiathomire thiini wa ibuku ria Ayubu 33 ndikana 33:14 ndiraririkana niha ati amukwaria Ngai ni aragia ria mbere na ria keri riria andu makoma toro munene niguo hinguraga andu matu akamekira uhoro. Mandiko makoiga atiriri ni cioneki-ini ni iroto-ini riria andu makomete na andu mangiaga kurumburia ri uhoro ucio Ngai ni awikiraga ruri. Githiro na toyo urathomwo ni Danieli na waritio ni mundu ugwitwo Jeremia. Korwo ndwekiritwo ruri no gacinirwo ri ruri ri ni kuga ni wikiragwo seal ya kambuni. Mwathani arogocwo muno Ngai toro tuteithia na ruri ruru rwekirwo ri ni kuga Ngai ni confirm mundu ucio na ni arikia. Mandiko makoiga atiriri o mwaka wa mbere wa guthamaka kuu gwake ri niguo nie Danieli ndonire mabuku-ini uhoro uria Jehova amenyithirie Jeremia uria munabii uhoro waguo wa uria miaka igana iria Jerusalemu rigaikara riri rianange na ni miaka 70. Miaka 70 ni twanyitanira ndungata cia Ngai ni wataukwo ni uhoro wa haria miaka 70 yumite haria thiini wa ibuku ria Jeremia. Danieli arenda guturuta atia haha na Danieli nu gatagati-ini ka miaka ino 70 na itura riri ni rianangwo ni Jehova ri na ndakwira twathoma thiini wa ibuku ria Jeremia ni tukaigua uhoro wa Mabali na Masitarothu ri andu aya mehokete ngai ici cia mihianano cietagwo Mabali Masitarothu mehokete igongona ici ciohoi wa mihianano macinyuite macirite macimeretie uguo niguo kuhana umuthi. Igongona iria ciekuo inyuitwo ikari andu ikario ni andu makahuna magaikia matatha. Riu ri no guthebea marathebeuka kiria marite na marite indo njuru. Ndungiria githeri uthebeuke ngima, mundu athebeukaga kiria rite. Ndungiria nyama uira wa ma uthebeuke managu, waria managu uthebeuka managu,
nawe waneria mihianano ũgũthetheyũko mihianano, warĩa indo cia ũhoi wa mihianano ũgũthetheyũko indo cia mũhoi cia ahoi mihianano, wanyua thubu wa ahoi mihianano, wa mbũri iria ithĩnjĩirwo ithaka-inĩ, iria ithĩnjĩirwo mĩtitũ-inĩ, ũkwererũka o thubu wĩna biribiri wa ahoi mihianano. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Mwathani arogocwo. Tũrĩ o hamwe ariũ na arĩ ithe witũ, ndigakorwo nĩ ndĩreyarĩria, ndahota gũkora gĩthiri ũyũ wa Ngai wiki. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi. Ndũkamake, kirĩrĩria tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Na wakorwo wĩ kuo ndũkiuge ameni, woi ndigakore mathĩ nyiki Mwathani. Bas tareke tũigue kamũra-inĩ ga gatatũ. Githĩ ndwataũkwo nĩ ũhoro wa Danieli na ũhoro wa Jehova ũrĩa amenyithirie Jeremia ũhoro wa itũũra rĩu rĩa Jerusalem ũrĩa rĩanangĩkĩte, na ũrĩa rĩarĩ rĩanange mĩaka 100. Nĩ mĩaka 100 ariũ na arĩ ithe witũ. Tabita njĩra nĩ mĩaka igana, na ndũkoige mane 60 Mwathani mũno. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga gatatũ. No ũririkane tutinaingĩra reference-inĩ ya ibuku rĩa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, no nĩ tũkũrĩthoma, na twarĩthoma ndũkanakorwo nĩ ũriganĩirwo nĩ haha, ndũkanakorwo nĩ umĩte haha. Twarĩkanĩire nawe ũkandĩkaga, na niĩ tigakũnjũria njaga kwandĩka nĩkĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ nyandĩkaga na nĩ thomaga na ngandĩka mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ 70 years. Tareke tũthome tũigue thĩinĩ wa verse 3. Na niĩ ngĩcoka ngĩhũgũra na kũrĩ Mwathani. Haha nĩ harangeria mũno. Bwana asifiwe. Na niĩ ngĩcoka ngĩhũgũra na kũrĩ Mwathani Ngai. Kwĩhũgũra nĩ kuuga atĩa? Haha nyambe ngũtarĩrie mũtugo wa Isiraeli. Na korwo andũ a kameramani akwa meho nĩ ingĩrũgama hanini, no nĩ mandiganĩirie nga nĩ magũtire uguo ndarũgama nĩ nguonekana. Mũtugo wa Isiraeli, ũngĩarũgamire wĩ Mũisiraeli ũhũgũkire rũthingo, ũrĩa ũrahoya Ngai nĩ akũiguaga. Mwathani arogocwo. Mũtugo wa Isiraeli ũngĩathire ũhũgũkire rũthingo, ũrore rũthingo, ũrĩa weraga Ngai nĩ akũiguaga na nĩ agũthikagĩrĩria mũno. Nĩ tũkorwo mũgũcira gĩjikarĩte thĩ smart nĩ aya. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo kuona ona mũrũ wa ithe witũ Ezekieli, nĩgetha ongererwo matukũ make ma gũtũũra thĩ, anengerwo ndũmĩrĩri nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai wetagwo Isaia. Maandĩko matwĩraga atĩa? Aroririe ũthiũ wake rũthingo-inĩ, na Mũisiraeli angĩakinyire rũthingo-inĩ ndatindĩkagĩrĩrio ũndũ-inĩ ũngĩ, na ndatindĩkagĩrĩrio nĩ gĩkuũ ona kĩngĩkorwo gĩcainĩtwo nĩ mũthamaki. Gĩkuũ kĩu nĩ gĩatĩraga. Mwathani arogocwo. Nĩ harĩ na maũndũ merĩ Mũisiraeli ekaga. Mũisiraeli angĩaroririe ũthiũ wake rũthingo-inĩ nĩ aiguagwo nĩ Ngai, na kũngĩakorirwo nĩ gũtuĩtwo gĩkuũ kĩa mũthamaki gĩkarekererio na marũa makarekio, gĩkuũ kĩu nĩ gĩathataga, tondũ nĩ gwatuĩka nĩ arorio ũthiũ rũthingo-inĩ. Rĩu rĩarĩ ikinya rĩa mbere. Mũtugo wa Isiraeli angĩateng'erire athiĩ ihenya ateng'ere kĩgongona-inĩ gĩkuũ gĩtuĩtwo, enyitĩrĩre hĩa-inĩ cia kĩgongona, acuhe na kĩgongona, enyitĩrĩre hĩa-inĩ cia kĩgongona, ndĩrenda gũkwĩra gĩkuũ kĩu gĩathatagĩra hau. Maũndũ merĩ njũĩ marĩa magiragia Mũisiraeli oragwo. Nake mũndũ ũgwĩtwo Danieli nĩ amenya itũũra rĩrĩa nĩ rĩanange, na rĩanangĩtwo matukũ 70. No gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya rĩ, Jehova nĩ amenyithĩtie ndungata yake ĩgwĩtwo atĩa? Ĩgwĩtwo Jeremia. Na mũndũ ũgwĩtwo Danieli nĩ agucia gĩkũnjo gĩkĩ na nĩ athoma na nĩ amenya. Rĩu nake nĩ akinya handũ nĩ ahũgũkĩra Ngai tondũ arĩ Mũisiraeli. Mwathani arogocwo mũno. Ngai Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ
arotwika maundu mega ngwiciria ni wanyita na niĩ ngĩcoka ngĩhũgũra na kũrĩ Mwathani Ngai akĩhũgũra nĩ kuga akĩrorio thiũ rũthingo-inĩ na korwo nĩ gũteng'era ateng'erire hĩa-inĩ cia kĩgongona nĩ kũngĩragwo nĩ gũteng'era ateng'erire agĩthiĩ akĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Akĩhũgũra na kũrĩ Mwathani Ngai ngĩmũhoya thikĩrĩria ndĩhingĩte kũrĩa irio na ngehumba taama wa ikũnia. Ngĩmũhoya ndĩhingĩte kũrĩa irio na ngehumba taama wa ikũnia na hau ũkururĩre mũno na ngebuyaga mũhu mũtwe nĩ kuga atĩrĩ nĩ kuoya kwĩbuya rĩ nĩ kuga kuoya mũtu agethigithania ũguo. Nĩ wanona kana gaku karĩa wakunyire Saveria Mũciri na Mĩrĩteri na Jane Macharia, kana gaku karĩa kanini ũngĩiga maguta ũru rĩ gokaga gakoya maguta macio rũcũ na gatimenya kana nĩ makũrĩa kana nĩ makũnyua, no to nĩ konaga ũkĩhakaga gekĩra guoko gakora kehakĩte gũkũ gakebunya. Mwathani arogocwo. Menya nĩ kamũraika kau karebunya maguta. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ tũngĩ tuthiaga gũkima mĩtu ũgakoraga gathire gũkima mũtu ũcio gakoya gakebunya gakora na mũtu wakarora ona tigana rĩu andũ maracoka wana-inĩ rĩ atĩ bathirĩ cia mũndũ wĩna mĩaka hote ta niĩ rĩ mũkorage ngĩhakwo atĩ manyamũ gũkũ atĩ makeki ũcio nĩ ũrimũ, no Ngai witũ no egũtũteithia na nĩ egũtũhonokia. Niĩ mũtikahake ona keki tigagai kũndehera njĩkĩrai kanyamũ bahaca mĩaka yakwa ikinyĩte ya kũnyua gathubu rĩu hote kũmũhunjĩria. Mwathani arogocwo. Bathirĩ yakwa yakinya nĩ ngũmwĩra ndũkarehe keki to ndiendete indo cia cukari, ndehera gakiri thiĩ ndĩe kanyama na haha Wachira, niĩ ndĩaga kanyama na gakima na tũmanagu. Icio nĩcio irio cia mũhunjia wanyu. Ũguo nĩ wega gũkwĩra, nĩ wega gũkũmenyithagia kĩrĩa ndĩaga. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũgwĩtwo Danieli akĩringia mũhu, akĩoya mũhu ũyũ akĩkubuya mũtwe wothe, no ũronania kĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nona nĩ mũndũ agĩtheka. Nĩwega gũkwĩra kĩrĩa ndĩaga ndũkanandehere haha gĩtheri. Gĩtheri niĩ ndirĩaga. Ngĩbuyaga mũhu mũtwe o ngĩmũthaithaga. Haha haronania maũndũ merĩ. Mũgendi wa gatatũ kwĩnyihia, kwĩyaga na gũthaithana. Mwathani arogocwo. Kwĩnyihia, kwĩyaga na gũthaithana. Bwana asifiwe sana. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, ruo rũrũ rwaingĩra thĩinĩ wa Danieli rĩ rwaingĩra thĩinĩ wake nĩkĩ? Tondũ mũndũ ũrehakania mũhu ũrengebuyaga mũtwe mũhu akehaka mũtu akehakania ndarerora kũrĩa arehakania, he ruo rwaingĩra, he thĩna waingĩra, hena ruo rwagĩa ho thĩinĩ wake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mitambo ĩyo nĩ ĩrorwo nĩ ragĩa nduma ndiramenya nĩkĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tũreke ngũcokerere. Na niĩ ngĩcoka ngĩhũgũra na kũrĩ Mwathani Ngai ngĩmũhoya ndĩhingĩte kũrĩa irio na ngehumba taama wa ikũnia na ngebuyaga mũhu mũtwe o ngĩmũthaithaga. Mwathani arogocwo mũno. Ũyũ nĩ ũrutani wĩ thĩinĩ mũno wa gũthaitha Ngai nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli aigua, nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa wahĩtũkĩra maitho-inĩ ma Danieli, kĩroto-inĩ, kĩoneki-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Na rĩu ningĩ nĩ akinya hĩndĩ ya kerĩ na ndĩrakwĩrire hĩndĩ ĩno nĩ ya gũthaithana. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Bwana asifiwe sana. Ekũhoya ihoya rĩtariĩ atĩa? Ekũhoya ihoya rĩtariĩ atĩa? Ariũ na arĩ a ithe witũ, nĩ ihoya rĩa ruo. Ona we wanekora wĩ hatĩka-inĩ ũkĩhoya ihoya rĩa ruo, ona niĩ ndĩ ihoya-inĩ rĩa ruo,
nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũkũrĩte na ũrĩa ũthiĩte na mbere thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ona thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũteithie. Na mũtige kũmaka tondũ ndamwĩra ndĩ ya kanyama, niĩ ndithikagĩrĩria ataaramu atĩ ũrĩa moiga atĩ anga ũngĩrĩa red meat anga ũgwĩka atĩa. Maandĩko manjĩrĩte thĩinĩ wa Isaia 56 mũraini wa 6 atĩ ndatua kũrĩa kanyama ndĩage karĩa kanoru. Ona Ngai witũ ndarĩ arutirwo igongona na mbũri hĩnju, ndimathikagĩrĩria na ndimathĩkagĩra na ndikamathĩkĩra, na nĩcio ndĩaga. Ũguo hau tũiguanĩre. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ndigĩkaĩra Jehova Ngai wakwa. Taigua, no menye nĩ ekire atĩa? Nĩ ndĩmuonirie nĩ aroririe thiũ rũthingo-inĩ akĩhũgũkĩra agĩkaĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Ndigĩkaĩra Jehova Ngai wakwa ngĩmumbũragĩra mehia maitũ. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai, ndirarikana wega hanini no nĩ ngũrwetha. Nĩ kwĩhia twĩhĩtie ithuĩ tũgagũkararia na tũkoina watho wa Ngai, Mwathani tũteithie nana. Hau nĩ ngũririkana nĩ ngũkwĩra nĩ tũkũina nĩ tũkũgoca Ngai, ti ndĩmũinĩre nĩ nyinĩre Ngai nĩ tũgoce Ngai. Andũ aingĩ mendaga kũinĩrwo, tũinĩre hau. Niĩ ningĩ kũinĩra nyinagĩra mũthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega gũkũranaga andũ arĩa mendete kũinĩrwo. Niĩ ndingĩkũinĩra, nyinagĩra Ngai mũtũũra muoyo. Onawe ndũgacoke kũinĩra mũndũ, inagĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngĩgĩkaĩra Jehova Ngai wakwa ngĩmumbũragĩra mehia maitũ. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Na rĩu haha ũnyite twĩ haha ũguo Jerusalemu ihoero. Jerusalemu ihoero nĩ athĩnjĩri Ngai nĩ matahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Maathani. Rĩu haha ũmenye nĩho tũrĩ, nginya athĩnjĩri Ngai a makanitha nĩ matahĩtwo nĩ ũhoi wa mĩhianano, nĩ matahĩtwo nĩ ũrutani wa irĩra cia iheti cia ũndũire itarĩ na kĩguni na itarĩ na ũteithio, makeherera kĩrĩra kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Nĩkĩo naya matahanĩirio na ithandũkũ rĩa Maathani. Jerusalemu ihoero nĩ ihoero rĩgĩtahwo. Mwathani arogocwo. Jerusalemu ihoero nĩ athĩnjĩri Ngai nĩ matahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Maathani. Ngai nĩ atũteithie tũtikatahwo. Na mũrero mũthondeke ndĩti ũmũthĩ, andũ arĩa meriko, namba cia thimũ itironeka, pembiro itironeka, no nguonete haha thimũ-inĩ. Andũ arĩa me kitchen mũrore ũhoro ũcio. Mwathani arogocwo. Ariũ na arĩ ithe witũ, athĩnjĩri Ngai matahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Maathani. Athĩnjĩri Ngai arĩa mekuo matahanĩirio na ithandũkũ na kiugo kĩa Ngai na kora ciao na mathaga mao na ithii ciao na ivete ciao, magatahwo makaingĩra ũrutani-inĩ wa ũndũire, magatahwo makaingĩra ũrutani-inĩ wa kĩmerera. Ngai witũ nĩ atũteithie, nĩ atahe. Amen. Na nĩkĩo wonaga ona matiguaga thĩna ona kũina nyĩmbo cia secular kĩgongona-inĩ, nĩ ũrutani, nĩcio ũrutani, moiga nĩ cia mataro. Ngai nĩ etwo Ngai na Ngai ũyũ ndagatukanio. Na harĩa mũkũninĩrwo narua nĩ Ngai nĩ gũtukania magongona. Magongona matitukanagio, kĩgongona gĩtitukanagio. Tiga gũtukania Masera, Masitarothu na kĩgongona kĩa Ngai wa igũrũ. Wakorwo nĩ Mabali na Masitarothu na Maasera Masitarothu ikara namo,
na gĩakorwo nĩ kĩgongona kĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, ikara nakĩo no tue matua makĩo. Amen. Nĩ tũraigua na ndungata cia Ngai. Tareke twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu andũ arĩa Ngai atene, twambe tũrũthikĩrĩrie tũkĩingĩra kamũra-inĩ gaka na tũthiĩ na mbere, na tũgĩthiĩ na mbere na kamũra-inĩ ga gatano. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maitĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maitĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
makirakara kimatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kimatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kimatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngwĩciria nĩ warũthikĩrĩria wega rwĩmbo rũu, na nĩkĩo ndauga rũcokerwo maita merĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo na mĩhang'o. Rĩu rĩa kerĩ mũndũ aigua nĩ rũcokerwo rĩngĩ agaikara thĩ rĩu agathikĩrĩria wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ ndĩmwendete mũno nĩ tondũ wa Mwathani, na mũrata wa mũndũ nĩ ũrĩa ũmwĩraga kũrĩ ũgwati wĩ mbere, na nĩkĩo ndĩrakwĩra kũrĩ ũgwati wĩkuo, nĩ tondũ wa ithandũkũ rĩa maathani nĩ itahe, kĩgongona kĩa Ngai witũ nĩ gĩtahe, tondũ ũhoi wa mĩhianano ũneneheire thĩinĩ wa makanitha-inĩ, na ũneneheire thĩinĩ wa athuri a kanitha na atumia a kanitha na anake a kanitha na airĩtu a kanitha, marĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, magatahwo nĩ mĩhianano. Wĩra wa Ngai ũgathata thĩinĩ wa anake, wĩra wa Ngai ũgathata thĩinĩ wa airĩtu, wĩra wa Ngai ũgathata thĩinĩ wa atumia, ona ũgathata thĩinĩ wa athuri. Na kĩrĩa andũ marahĩtĩria nĩ kwenda gũtukania, na ti wega gũtukania, ti wega gũtukania magongona. Watukania nĩ ũgũthira orĩo. Kwa hivyo wĩmenyerere, ũgarũrũke, wĩtigĩre Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ tũthiĩte wega, na gũtirĩ mathaa matathiraga, mathaa mothe nĩ mathiraga, no nĩ marathira. At least tũiguĩte hena ũndũ. Bwana asifiwe sana. Na tũkinyũkithĩtie na tũkinyĩte ikinya. Ithuĩ nĩ twagerio mũthĩ tũthomete raini 4, na nĩguo tũcokagĩra maingĩ. Ũmũthĩ tũthomete raini 4 thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli twakĩgeria. Ngai witũ akĩrĩ mũtugi. Tareke tũcokere rĩngĩ rĩa mũico kamũra-inĩ ga gatatũ nĩgetha tũingĩre kamũra-inĩ ga kana, na tũthome kamũra-inĩ ga gatano. No ga gatano tũtikũhutia, no gũthoma tũgũthoma tũkameditate, nĩgetha rĩrĩ rũciũ Ngai witũ atwĩhokera na tũteithia nĩ tũkaingaingĩra ũhoro-inĩ wa kamũra-inĩ ga gatano. Na ndũkanacererwo na ndũkanatĩre, na please andĩkaga handũ. Na marĩa ndaria marĩ ũrathi ũkandĩka handũ, na ũkandĩka date na ũkandĩka time, tondũ andũ aingĩ nĩ manjĩrĩte nĩ tũkũranaga rĩrĩa ũrarekereria prophecy. Sasa tumekujua na tumekuelewa sana, no mũtigakĩmenye mũno. Rĩu ningĩ nĩ hagĩa thĩna ũngĩ, tondũ nĩ mwamenya ndĩaga nyama na gakima na tũmanagu, no ndũngĩndega nacio. Hau ũnyite mũno, ũguo ndũgecirie atĩ ũkũndega nacio, ndingĩnyitĩkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ ngũcokera kamũra-inĩ ga gatatũ. Na niĩ ngĩcoka ngĩhũgũra na kũrĩ Mwathani Ngai, ngĩmũhoya ndĩhingĩte kũrĩa irio, na ngehumba taama wa ikũnia, na ngebuyaga mũhu mũtwe, o ngĩmũthaithaga. Ugai ameni. Tũingĩre kamũra-inĩ ga kana. Ngĩgĩkaĩra Jehova Ngai wakwa, ngĩmumbũragĩra mehia maitũ, ngiuga ũũ. Tathikĩrĩria ũiguo rĩa oigire, nĩ kumbũra aroimbũra mehia, akiuga atĩa ũũ. Mwathani, no igua nĩ etana. Mwathani arogocwo. Taririkana nũ wetanire akĩhingũka maitho. Jesu mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha. Gwĩtana ti mahĩtia, gwĩta Ngai ti mahĩtia. Ngai njiguĩrĩra tha Mwathani, honokia. Bwana asifiwe sana. Nake mũndũ gwĩtwo Danieli nĩetana Mwathani, na nĩ kĩgũthũko. Bwana asifiwe. Onawe wĩ Mwathani nĩ ũgũthikĩrĩria na nĩ ũkũrora. Na nĩkĩo Jesu Kristo mahinda marĩa etirwo nĩ Bartimaeus, Jesu mũrũ wa Daudi, njiguĩrĩra tha. No menye Bartimaeus ambĩrĩirie gwĩtana tene,
aria mari na Jesu makamukiria makamwira we na ni wamenya ni muthamaki uriku tutwaranite nake haha wagite gitio uguo ikaitumu mucia thiko ici mwagite hadafu gatea ni muru wa Ngai ukwanirira o agikanio ni andu aria mari ngurubu-ini ya Jesu Kristo aya ni tao magarurukite magatwika ahoya mihianano no me ngurubu-ini ya Jesu Kristo ti kwenda mendete Jesu ni gutwarana matwaranite nake nigetha makaria migate na thamaki mwathani erogoco nio mari a mbere gukania Bartimaeus kwanirira na kuga Jesu muro wa Daudi njiguira tha makimukania kanio mundu gwitwo Bartimaeus ni maitho morite no rurimi thauti yari sawa matu make maiguaga wega mwathani erogoco akimenya niguo ngongerera thauti na njikire soprano Jesu muro wa Daudi njiguira tha akiro kamuthuri utaraigua kotari kanduria guku mahana atia akimenya ti nywe ndireta ti soso wanyu ndireta ti guka wanyu ndireta ti tata wanyu ndireta ndireta Jesu muro wa Daudi agitana ringi Jesu muro wa Daudi njiguira tha uria wetirwo akigua ona ria mbere no aiguite no endaga kuona hinga iria atwaranite nacio ria keri no aiguite no endaga kuona kana no maringwo ni tha gugikorwo matire na tha na Bartimaeus mafuatite o Jesu ria gatatu ria roho mutheru mwene hinya akirugama na akihugura o aya makanagia Bartimaeus riria maiguire monire mwathani ni igwa na ni ehugura o kwihugura ta guku kwa Danieli na riu uyu ehugura ahonanie ahingurane maitho tondu ni Ngai to ni igwa mugambo mwathani erogoco uguo gwita mwathani ni egukuigua no mwite na hinya ni egukuigua na ni eguguthikiriria thiini wa ritwa ria Jesu mwathani erogoco makirwa atiriri murehei o aria mamukanagia ningi makihiuria mihuto mwathani ni aragwita Bartimaeus ni hinga mwathani ni aragwita ona no tukuonetio ni ugukuhiriria mwathani umuthi yero tuteithie andu aria tukoragwo nao niguo mahana Bwana asifiwe sana ndukaigue thina gwita Jesu uyu ona we akuhonokie ndukaigue thina gwita mwathani uyu agutigithukanie no hoi wa mihianano mwathani tigithukania kigongona giki na hoi mihianano tutigithukanie no hoi mihianano na aria matwiroreire na aria matuthikireirie bururi-ini witu wa Kenya na mabururi menanja manaja twetigithukanitie na mihianano thiini wa ritwa ria Jesu tweta mwathani uria uiguaga na twatua matua mega na marungu twiga tutikoinamirira mihianano thiini wa ritwa ria Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru mwathani erogocwo muno Ngai witu ni atuteithie mwathani uyu ni aiguaga ni aiguire Bartimaeus na aria mamukanagia no mamugirire ihenya metwite nyakiega mwathani erogocwo na kihingũrwo maitho makiga maroraga na tuitho twa njuku twahonoki tujuku twahonoki ni ekwate ni ekũria Ngai ni atuhonokie na tuthure na twamure mahinda-ini maya maithiriro mwathani we Ngai uria munene na mwitigire muno o we uhingagia kirikaniro giaku na ugatuga aria mutiaine nao haha niho ngwenda nyite muno aria tutiaine nanga na ugatuga ki aria mutiaine nao o aria maiguaga maathani maku mwathani erogocwo muno Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha githe twakiona na kiugo gutiana na Ngai ki maandiko-ini Bwana asifiwe sana haleluya Tareke tucokere ringi ndigikaira Jehova Ngai wakwa ngimumburagira mehia maitu githe nduranyita ihoya ria Danieli ni kwihia twihitie mwathani ithuĩ tugagukararia na tukoina watho waku tukainamirira ngai cia mbari thiini wa bururi wa Kenya
tukainamirira ngai cia mihianano thiini wa matũũra-inĩ maitũ tuiguĩrĩre tha. Mwathani we ngai ũrĩa mũnene na mwĩtigĩre mũno, Mwathani arogocwo, o we ũhingagia kĩrĩkanĩro gĩaku na ũgatugaga arĩa mũtĩaine nao, o arĩa maiguaga maathani maku, Mwathani arogocwo. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuonane rũcinĩ thaa 10 kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo kuma thaa 10 nginya thinacara. Kuma thinacara mũnyitanĩre hamwe na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangari. Good night, bye bye. Ĩno nĩ Theophilus